Wanjikũ. Harĩ mũndũ wandũmĩra message ingĩenda gũthoma, aranjĩra barabara ĩiyũire maĩ, barabara ya harĩa kona Northlands nginya Rwai bypass, barabara ĩyo ĩna maĩ maingĩ mũno mũno, koguo arĩa marahũthĩra barabara ĩyo mũthiĩ kahora, barabara ĩna mwaraho kuma Northlands kona nginya Rwai bypass. Ndĩratũmĩrwo message ngerwo atĩ nĩ barabara ĩrĩ na maĩ maingĩ mũno, koguo ahũthĩri a barabara ĩyo, we ũrahũthĩra ngari, we ũrahũthĩra nduthi, we ũkorwo ũgĩthiĩ na magũrũ, ũkĩmenye barabara mwena ũcio ĩrĩ na maĩ maingĩ mũno mũno mũno, makĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura ũtukũ mũgima. Ngoiga mbura nĩ kĩrathimo, na ngona mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Gaturi akiuga rĩmwe ona ithuĩ nĩ tũhĩtagia tũrĩ ta andũ, tondũ kũngĩ nĩ twathire tũgĩaka nginya kũrĩa maĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgera, tũkĩhinga njĩra cia maĩ, na maĩ mageragĩra harĩa moĩ mĩaka na mĩaka. Koguo ona ithuĩ tũrĩ ta andũ tũrĩ o mahĩtia tũkoretwo tũgĩka, tondũ twakire tũkĩhinga njĩra cia maĩ. Mwangi wa Gĩthĩnji agathiĩ na mbere na kũnjĩra atĩrĩrĩ, ona mĩgũnda itũ ya kũrĩma rĩ, ai nĩ mĩhinyĩrĩrĩku, nĩ yahĩnjire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri gũkuo nĩ kĩguo, amu gũtirĩ makinya tuoyaga ma kũgirĩrĩria tĩri gũthererio nĩ maĩ. Mheshimiwa Jona Kawanjikũ, mũmbunge wa Kiambaa, geithĩka mũno rũcinĩ mũtongoria, na karibu sana Inoro TV. Asante kama wa Kang'ethe, thengiũ mũno mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Inoro, tondũ nĩ tũmaga twaranĩrie na andũ aitũ, Nĩguo. especially mahinda-inĩ ta maya. Na ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Kĩamba harĩa hothe marĩ, twanjĩtie kũrĩa Rwaka, Ndenderũ, mwena ũcio wa Karura, Gaciĩ, andũ acio othe nĩ ara andũ a Mũcatha. Nĩ njũĩ ta especially andũ a Mũcatha nĩ megũkwandĩkĩra mũno ũmũthĩ. Nĩ njũĩ twĩna gabara kanini nao, no no tũrageria. Andũ a kũrĩa gwitũ Kawaida na kũndũ gĩcagi gitũ kũndũ gwĩtagwo Gatono, so ndĩmageithie othe harĩa othe marĩ Kĩamba, na ndĩmere nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya. Ndindaga ngĩmacokagĩria ngatho, tondũ tiga nĩo ndingĩkĩrĩ haha. Nĩkĩo ndĩ Nĩkĩo wĩ haha na nĩkĩo ndĩ haha, na nĩndĩmeraga nĩ ngatho, na nĩ tũramarutĩra wĩra, nĩ tũng'ang'anĩte mũno na gĩbarũa, tiga nĩ harĩa maũndũ makoretwo makĩrĩ o maritũ, no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai na gũtũhe mweke, gũtũhe mĩhũmũ. Mawĩra ma mathukuru nĩ tũranjia kũng'ang'ana namo, especially ũhoro wa bursary. Twĩna program twanjĩrĩirie kũrĩa gwitũ Kĩamba, tũramĩta Masomo kwa Wote, harĩa tũrageragia gũcokereria all the day schools, tondũ ciana nyingĩ cia day schools nĩcio ciagaga gũthoma, na especially andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku makĩria. Tũrahota kũ increase allocation itũ ya bursary, na tũreheria school fees cia mathukuru maitũ mothe 13 ma day school, atĩ andũ maranjia kũrĩha ciringi mbeca inyihĩire nini nĩ ciringi 2000 per term, na nĩgetha at least mararĩha 16,000. So we are able to reduce. Tũroka na food program tũre, tondũ especially school fees ya day school ĩkoragwo ĩ mostly ũhoro wa irio. Koguo tũrahota gũka na program ya irio, tũrahota kweheria irio iria maũndũ maingĩ marĩa maratũma marĩhe cost ĩyo yothe, na tũrahota kũ consolidate maũndũ macio, na tũramera rĩu mũciari mbeca iria ararĩha nyingĩ mũno nĩ ciringi 2000 thĩinĩ wa school citũ ciothe cia day school, na tũgatigĩrĩra atĩ ciana ciothe ciuma class 8, ũrĩa ũtanahota kũingĩra boarding, mathukuru maitũ nĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra space, na nĩgetha at least ciana citũ ciothe ciuma class 8 othe makaingĩra mathukuru maitũ ma day school arĩa mekũhota, nĩgetha gũtikagĩe atĩ mũndũ ona ũmwe ũgũtigwo na thutha. Nĩguo. Thengio. Nĩ njũĩ andũ a Kĩamba gwa cũcũ witũ mena ciũria nyingĩ mũno mekwenda kũũria. Ciũria icio nĩ ciũke kũhĩtũkĩra SMS 22488. No niĩ mheshimiwa ndĩna maũndũ merĩ tu mahiũ marĩa ũkũnjĩtĩkĩria ngũrie wĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na ũrĩ ta irigithathi rĩa kĩama kĩa UDA. Ngũkwanjia na cia mũiyũro. Rwaka nĩ kũmwe gwa kũrĩa tuona kũiyũrĩte maĩ. In fact, nona harĩa hetagwo rĩrĩ Kĩguarũ. Kĩguarũ. Harĩa hakuhĩ hatigithũkanie Mũcatha na Banana. Mũrateithia andũ atĩa na mathĩna maya mekuo ma mũiyũro? Tondũ ira ndathikĩrĩria mbunge ndĩraiguire mũkiuga ũhoro wa kũgũra ndege. Ngwĩciria ira there is a debate and it's a national debate, tondũ especially thaa ici kwĩna mũihũro wa maĩ mũno, na nĩkĩo twĩna thirikari ya matũra, especially nĩyo ĩkoragwo ĩkĩndirana na ũhoro wa drainage, ũhoro wa sewer system, ũhoro wa maĩ ũcio nĩ maũndũ devolved. No ndĩraragia na andũ a Kera mũthenya wa ira, tondũ bara ĩyo ya kuma Rwaka nginya Banana, it's under Kela. No toguo waiga Main problem ĩkoretwo nĩ andũ ku occupy the riparian ground. Wakora atĩ o ithuĩ no ithuĩ tũreheria kũrĩa maĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ, nĩ ithuĩ tũrathiĩ tũkambatia, tũgaita tĩri, tũkambatia nĩgetha twake manyũmba hau. Hena ka ũndũ karathiĩ na mbere, hena construction ĩ hau next ĩrathiĩ na mbere nene mũno. Na number two, he rũĩ, tondũ hau nĩ hakĩrĩ rwaka, rũĩ rwa Rwaka. So ũgakora hena interference, human interference, but we are trying. Nĩ ndĩrerĩte andũ engineer akĩra na mararĩ ho mũthenya wa ira kũrora what they can be able to do na the county, na ngwĩciria nĩ megũtũhe solution ya handũ hau, tondũ nĩ hara affect andũ mũno. Haihũra maĩ, andũ matirahota kuma rĩu hau nginya Banana, maretha gwa kũgerera. No njĩre andũ aitũ, tondũ we have actually ira twarĩ na mũcemanio na president, because we are trying kwarĩrĩria maũndũ ma Rwaka, especially thoko na bara ĩyo, tondũ among mbeca iria athiĩte gũtũhoera cia gwaka bypass, tondũ ũngĩrora bypass kuma Rwaka gũthiĩ othe wĩ nginya Ruiru nĩ one way. So koguo nĩ nĩrenda ĩtuĩkwo ĩtuo duo, nĩgetha rĩu yũke ĩnyitanĩte othe kuma Mombasa Road, Kikuyu, yũke ĩ duo all through. So koguo among mbeca iria athiĩte kũhoya China nĩ bara ĩyo itũ, na koguo twĩna thoko hau bara-inĩ handũ hetagwo Rwaka, na nĩ ĩkoretwo ĩ concern yakwa mũno, tondũ gũtirĩ mũgũnda wa gwaka thoko. So every time twagĩa na opportunity ya kwaria na president, ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa thoko ĩyo. Na rĩu ira nĩ tũraragia nĩgetha tũgerie kũmenya bara ĩyo ũrĩa designĩtwo, nĩgetha mũndũ akiuma na kura nĩyo ĩraka, tondũ yanjĩtie kuma haha Forest Road yũke two way nginya Muthaiga North, kuma Muthaiga North manjĩrĩrie again yũke two way all the way nginya Rwaka. Yakinya Rwaka nĩ heru hana yabatara better design, na nĩguo tũrageragia kwaria na andũ a kura na ma engineers na thirikari, nĩgetha rĩu kuma Two Rivers tumenye ũrĩa tũgũthondeka bara ĩgerere igũrũ, yumĩrĩre Banana, ĩthiĩ ĩnyitanĩte rĩu na bypass ĩrĩa harĩa harĩa rĩu bara ya Banana, nĩgetha ndũrabatara kũgera Rwaka town. Wagũthi na Banana nĩ ekũgerera hau igũrũ aikũrũke, wagũthi na Limuru nĩ ekũgerera igũrũ, wagũthi rĩu Rwaka town rĩ nĩ ũkũgerera thĩ, nĩgetha tũgerie kweheria traffic ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩ hau handũ hau hegwĩtwo Rwaka. But also andũ acio aitũ hau, ũrĩa program ĩno nĩ twĩkĩrĩte kũmakĩra thoko ya mirioni 400, bara ĩyo ĩgĩakwo, among the grant iria thirikari ĩhetwo nĩ thirikari ya China nĩ gwaka thoko ĩyo, na president nĩ apushire na tũkĩheo mirioni 400. Koguo hena concern, hena nĩ harabatara better plan. Ũngĩrora Rwaka nĩ ĩrabatara better plan. Better plan. Yes. Mheshimiwa Kawanjikũ, Yes. thoko ĩgwakwo hana wauga Rwaka gũtirĩ mũgũnda wa mũingĩ? That is a discussion we are having with the government, tondũ gũtirĩ mũgũnda, tũgeretie kũrora tũtirona. So the government must come in, either tũgũrĩre mũgũnda kana tũkĩmenye what we are going to do, kana county, tondũ thoko ĩno nĩ devolved. No rĩu tondũ andũ acio nĩ akwa mũno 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 mũno, nĩkĩo ndĩrageria gũtindĩka thirikari, ona tũgĩtindĩkaga county ĩtũhe mũgũnda, matigagĩtũhe mũgũnda handũ tũkweheria andũ acio harĩa monagĩra gĩa kũrĩa, tũthiĩ tũmatware Waguthu kana kũndũ na thĩiniĩ handũ matangĩhota gwĩka atĩa, kwenderia. So our mind kana thinking itũ nĩ atĩ tũkorwo within that Rwaka town. Ona kana tũkuona nuthu ĩka kana ĩka ĩmwe, thirikari ĩtũgũrĩre Ona no na mwake ĩtĩkĩre thoko ya gũtũgũrĩra. ngoroba. Ĩĩ, nĩkĩo tũrenda. Tũngĩona ĩka ĩmwe rĩ, tũgwaka ona ngoroba igĩrĩ kana ithatũ. Rĩu hena thoko tũraka Ndenderũ, thoko ya Ndenderũ tũhetwo mirioni 50. Thĩ nĩ thoko, wambata igũrũ kwĩna gwa kũrugĩra andũ arĩa mendagia irio, arĩa marendia irio marĩrugagĩra igũrũ, kwĩna mariko mathondeketwo, mũkerana we ũrugaga kuma thinacara nginya thaa cigana ũna. Kwĩna ICT hub o thoko-inĩ ĩyo, tũgaka ICT hub handũ twakĩte ICT hub igũrũ second floor, harĩa andũ anake arĩa marenda gũthomera maũndũ ma internet na kĩ marĩkagĩra. Na number 3, handũ ha atumia arĩa mena twana ha kuongithĩria. So it's a very good design, na nĩ ndamenya nĩ tũgũkorwo tũgĩaka ya Karuri this financial year kuma June, na tũgĩaka ya Mũcatha, na tũgĩaka ya Cianda. Haya, good. Rwaka Koguo nĩ nĩ tũgũthondeka design ĩyo, tondũ ona tũrĩ ona bara ya kuma Roslyn ĩrĩa ĩregereire Rwaka na thutha, we are also pushing it through kura, na nĩ njũĩ nĩ megũtwakĩra na matwĩkĩre rami. So we have ka plan kega ga ya Rwaka. Andũ aya mendagĩria haha mũkĩra-inĩ wa bara rĩ, acio nĩ gũthama, nĩ kwehera mekwehera? Rĩu acio nĩo ndĩrethera gwa gũthiĩ, tondũ rĩu bara ya gĩki, tondũ hau nĩ bara-inĩ. Na gwakinya rĩu tũgwaka interchange ĩgwakwo no yakĩirwo hau. So we must start thinking now kũrĩa tũkũmatwara by the time thirikari ĩranjia gũka gwaka interchange. Haya, good. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa UDA. Ndege. Oh, okay. Sakaja nĩ wakora tũkĩaria ũhoro wake. Waigua atĩa? Na ndĩmũgeithie mũno, twarĩ nake mũthenya wa ira, ngĩmwĩtĩra harambĩ tũrarĩ nayo, twĩ nayo kũrĩa gwitũ Karũri. Nĩ mũrata wakwa Sakaja, ti mũthuri mũru, na ndakĩigua mwagĩteta mũno mũno mũno, na njuge hatirĩ handũ hathiĩte ũru, tondũ siasa nĩguo ithiaga na mbere kama gwa kang'ethe. Siasa ciĩragwo ti kanitha. Itĩ kana power, Andũ mwĩthũngũ oigire nĩ kuoyo yoyagwo, ti kũneanwo ĩneanagwo. So koguo gatĩ-inĩ kau Sakaja aikarĩire he andũ marakamereria mata. Ona gwitũ noguo kũhana, to Nairobi. Ndũkae gwĩciria atĩ no Nairobi peke yake. Hoka gwitũ Kiambu ona nĩ gwĩciria nĩkuo kũru gũkĩra Nairobi. No rĩu tondũ he maũndũ ũtangĩhota gũ control mwĩcirĩrie waku as a politician na maũndũ marĩa wĩkaga. Rĩu niĩ ndathiĩ ngona rĩngĩ Sakaja ũrĩa eka hau tiguo egũbatiĩ gwĩka, niĩ egũbatiĩ gwĩka ũũ. I'll voice out as a leader. It's my opinion. Nĩ ngwarĩrĩria, nĩ ngwanĩrĩra. Hihi no gũkorwo nĩ tũcokanĩrĩire nyũmba tũkerana tũkũgera njĩra ĩno na ĩno na ĩno. Na kwa njĩra ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ ũkona tũtinahota kũgerera njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo. Tũtinahota kũgerera njĩra ĩyo. So ũgakora at the end of the day, he kĩndũ gĩtagwo sibling rivalry. Ona maũndũ ya nyũmba ĩmwe no mũrĩtuthũrana. Ona kwanyu mũciĩ mũtiguanaga inyuothe igana kwa igana. Tondũ o mũndũ e mwĩcirĩrie wake. Na tondũ nĩ kĩharo gĩa siasa, na especially ũyũ andũ a siasa matiĩrĩkaga, o mũndũ nĩ arenda kũigua ena gacĩ gake. Niĩ woka Kĩamba ndĩrakwĩra gũkũ nĩ gwakwa, thurĩtwo nĩ andũ a Kĩamba na tũgwĩka ũũ. Governor nĩ mũthure kuma Kĩamba, women rep nĩ mũthure kuma Kĩamba, senator nĩ mũthure kuma Kĩamba, MP nĩ mũthure kuma Kĩamba, MCA nĩ mũthure. Koguo gũtirĩ mũndũ ena stakeholder itũra-inĩ rĩrĩkũ? Itũra rĩu. Itũra-inĩ rĩu. Koguo ithuothe we are all stakeholders. Koguo nĩ harĩa ũkoraga hena ga friction kau gakwenda, you know, kuonania na nĩ kwĩna andũ mararora gĩtĩ kĩu no mende gũtuĩka governor 2027. So wĩra wao nĩ gũgwethera mahĩtia. And that is their duty as opposition leaders. Yes. Ũcio nĩguo wĩra wao. Ndĩrona nĩ mũkorwo na ithurano cia kĩama. Tokorwo mĩario ĩno Sakaja arahũrwo nĩ tondũ wa ithurano ici, tondũ ndĩraigua Nairobi kwĩna kambe igĩrĩ. Kwĩna Nairobi kwĩna kambe igĩrĩ, tondũ icio nĩ cia actually ona maranjia nĩ Friday ĩno mweri 26. Na rĩu koguo Sakaja nake arakiuga nĩ arenda gĩtĩ kĩa governor, kĩa not governor, Chair. chairman wa Chair. Nairobi County. Twĩna mũthuri tũkoragwo nake mbunge mũrata witũ wĩtagwo Gakuya, nake akaiga nĩ ona ithuĩ na nĩ ndenda gĩtĩ kĩu. Na tondũ Sakaja nĩ tũkũhete governor, ũtũtigĩre na ithuĩ gĩtĩ gĩa chairman. As a community, nĩ ndaiguire Gakuya akĩaria mĩario ya mũthemba ũcio, na koguo party no nginya ĩgĩe na gĩthurano. It's a structure. Na hathi gũkorwo he haũthũ ngwĩciria, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ngwĩciria twa succeed will be the first party gwĩkithia grassroots election. ODM yanageria karemwo. So koguo ithuothe nĩ hĩndĩ tũrerorerwo tuone atĩrĩ, are we going to succeed on this? Not to succeed, then we are also building a tũraka kĩama kĩega, tondũ at the end of the day kĩama kĩna structure kuma polling center nĩ kuga atĩ nĩ twanjia mĩharĩrĩria ĩrĩa tũtũraga tugaga, kana nĩ twanjia gũkinya harĩa tũtũraga tugaga in terms of democracy. Atĩ bũrũri witũ one day nĩ tũkuma siasa cia ũkabira tuthiĩ party politics. Tondũ ũkorete wonete Tanzania they have succeeded, South Africa they have succeeded, main mabũrũri marĩa maingĩ nĩ ũkũigua kwĩna ANC, kwĩna CCM, atĩ wakũra na party structure ona umĩte ga tribe karĩa kanini ga kuma nako no ũhote gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya as long as you have an idea, you have an ideology na wĩna kĩama nĩ kĩragũ support. Na kĩama nĩ gĩkoretwo na mbeca tondũ nĩ kĩheagwo mbeca nĩ thirikari. No nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩu andũ maraform gapatĩ ka andũ erĩ atatũ, akona MP ana, it becomes now a briefcase kĩama kana a property ya mũndũ. Atĩ tondũ nĩ ũrenda kũheagwo mbeca cia political parties, money, mbeca iria iheanagwo, ũga sponsor andũ erĩ atatũ ana matuĩka mbunge, you get a share. No rĩu mbeca icio nĩ cia gũthondeka na gũ create that democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na arĩa monete ũguo thĩinĩ wa constitution itũ magĩkĩra mbeca icio, na ũgĩkora kĩama ta ODM nĩkĩo gĩsucceedĩte mĩaka mĩingĩ kuma 2007. No ici ingĩ citũ ciothe tũkaga within gĩthurano tũkamunya, Ĩgathira. tũkarehe kĩngĩ. President You are a yarĩkia. President yarĩkia agakũnja gĩake ageka atĩa. Agathiĩ But it's a nakĩo. good idea, na and I want to appreciate president ũrĩa areka, nĩ tondũ nĩ aratwĩra let us build a party. Ona ingĩkehera tondũ nĩ njũĩ no ngari tayarĩ, the party, you know, you are the owners of that party. Na ũgĩkorwo nĩ mwanjĩtie gũkũra na andũ kuma grassroots, at the end of the day rĩu hĩndĩ ĩyo mũgĩkinya haha igũrũ nĩ ũkahota kuga kĩama gitũ rĩ, we have a presidential candidate. Tũtanahũmũka nĩgetha nyue tũmaĩ tũraru, Mheshimiwa Kawanjikũ rĩ, we nĩ wĩrigithathi rĩa kĩama. No ũkorwo ũgĩetha gĩtĩ? Yeah. Rĩu kĩama gĩa gwitũ ndiretha gĩtĩ thaa ici as per now. No, Kiambu tũgeka elections itũ August, nĩ tũcagũrĩte, nĩ tũiguithanĩirie ithuothe, we have a chairman ũrĩa tũrenda atuĩke chairman wa UDA, tondũ mĩaka nayo, wĩragwo ũtongoria nĩ ũrĩ irũngo. Na niĩ nĩ wega wakwa nĩ njendaga gwĩtĩkĩra. No cioka nĩ Kiambaa nĩ we will have a conversation whether I can be the chair in Kiambaa constituency. Then Kiambu nĩ tũrathurire mũthuri wĩtagwo, nĩ tũra appoint, tũrauga tũra support mũthuri wĩtagwo Mbũrũ Kahangara, nĩwe MP wa Rari, atuĩke chairman wa Kiambu County as the chair. Koguo ithuothe rĩu tũra build towards that. No gwĩbanga hatirĩ rũgano rũnene. Nĩ ũgebanga, ũgebanga structure, bange Kiambaa, Tumenye nĩ megũkorwo kuma polling centers arĩa mena interest marĩhe, tũcoke twanjie kuma hau, rĩu twanjie gũkũria kĩama from the grassroot level, kuma kũrĩa polling center tũke twambatĩte na igũrũ, tondũ nĩ delegates. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa kĩama, na nĩkĩo nginya nĩronire makĩ receive computers cia kũ make sure that andũ arĩa magoka gũikia kura, not everyone, no nginya ũkorwo wĩ registered member wa UDA party. Acio nĩo magoka gũikia kura. Koguo ona wathiĩ polling center, ona ũrĩa atĩ tugaga tũcokanĩrĩ ti mũrorongo atĩ ta nominations ũrĩa ithiaga na mbere, Aca. atĩ as long as you are a voter wa ABC, gĩkĩ ti ũguo. Tũranjia party structure nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa maraikia kura nĩ members a kĩama, nĩgetha rĩrĩa tũgakinya hĩndĩ ya nomination na andũ aya twahe per polling center, tũgacoka rĩu twanjie mass party registration. Andũ rĩu tũtigĩrĩre nĩ mahota kũingĩra, nĩ twathondeka system njega ya andũ acio maingĩre, tũ register andũ aingĩ, as many as we can in the party, nĩgetha rĩrĩa gwoka nomination cigaikio nĩ mũndũ wa kĩama, ti atĩ rĩu nĩ Nĩ andũ othe. Nĩ andũ othe. Aca. Tondũ andũ mathiaga maka gang up, magoka makona tũtirenda Kamau, no tondũ tũtirĩ a UDA na ithuĩ twĩna kĩama gitũ kĩa whichever party, tugoka tũgatindĩka tũikie Kamau nja tondũ tũramenya nĩ strong, tuoe a weaker candidate. Rĩu kĩama nĩ kĩrenda gũthondeka better structure nĩgetha rĩrĩa nomination igakinya, as long as wĩna kandi ya kĩama, We nĩwe we nĩwe ũgoka gwĩka ũgathiĩ nominations. gũikia kura. Ĩ, uge kĩama gitũ mũrenda ũ atuĩke candidate. Ithurano ici cia kĩama kĩanyu, Mheshimiwa Kawanjikũ, Yes. nĩ requirement ya nĩ watho ũroiga? Nĩ watho. Kana- Yes, it is a, you know, kĩama nĩ gĩbatiĩ one gũkorwo kĩ all over na nĩkĩo gũkorwo kĩna structure, tondũ kĩo iguaga ona register of political parties, nĩgetha register kĩama nĩ ũragia how many you in how many regions, tondũ hena criteria iria cigĩtwo nĩ watho. Koguo nĩ it one of the requirement ya watho atĩ no nginya mũkorwo mwĩna party registration kuma grassroots. Nĩguo. Yes, koguo nĩ requirement ya watho tũrahingia. Asante. Ngwĩciria twambe tũikĩrie twĩna Mheshimiwa Kawanjikũ, mũmbunge wa Kĩambaa. Twacokereria nĩ ngũrora ciũria rĩu iria ciratũmwo nĩ andũ a Kĩambaa. Ndũgathiĩ haraihu, tita gũkũ kumagwo. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Apply. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's number one choice. Nigetha ũtuĩke mũrĩmi njorua wa mboco, Kenagro Suppliers Limited twĩna Bisafi. Bisafi ĩninaga ria rĩa mĩthemba yothe mboco-inĩ kana nĩ nyeki ona mathangũ mariĩ, na ĩtegũcina mboco ona hanini. Hũthĩra Bisafi thutha wa ria kũmera, mboco irĩ nini kana nene, na gĩthimi kĩnini kĩa miririta 50 tu harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Wĩgwatĩre Bisafi na thogora mũbacĩrĩre Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na ithimi ngũrani. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Nina kaimana ria rĩa mboco na Bisafi ĩrĩa nĩ herbicide namba 1 ya mboco kuma Kenagro Suppliers Limited. Cereirwo na ndagĩka 10. Rĩu niĩ nĩ nyuma na ageni mũciĩ. Onani rĩu ndĩna mwana mũrwaru, no ningĩ ndinacererwo nĩ gũkinya. Onakorwo Anupama nĩ araruga irio iria ikĩrugwo nĩ mũndũ e mũrakaru, mũmenye itikoragwo na cama. Reke ngwĩre watũrugĩra tũirio twega mũno. Thank you, thank you mũno. Nĩ wega nĩ gũkũmenya Mr. Van Laj, karĩ kĩ ũtarĩ watuonia mũtumia waku? Twĩ kũrĩa Nyĩrĩ Hekima Gardens, twĩ na Rumoro Wema Gardens, na twĩ kũrĩa Mombasa Ocean View Ridge, twĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru, na twĩ na Nyuki Great Oasis na Nyuki. Hũra namba ĩno 0790 300 300 wĩgĩre ng'ũndũ yaku na Optiven. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri. Ni twacoka ikireka ria keri na ria gutiriha ndereti ino twina Mheshimiwa Njuguna Kawanjikũ, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a itũra rĩtagwo Kiambaa kũrĩa kaunti ya Kiambu, na nĩwe wathurirwo e wa mbere biũ na kĩama gĩkĩ kĩ wathani-inĩ kĩa UDA. Mheshimiwa, so far, yes, ũngiuga bũrũri ũikaire atĩa gũkinyĩria hau, kũrathiĩ atĩa? Tondũ maũndũ nĩ meyumĩrĩtie maingĩ. Itanacokia kĩũria kĩu, njĩtĩkĩrie njokie kĩũria kĩmwe ndona ngĩũrio, no nĩ ngũcokia kĩa na nĩ ngũkwĩrĩte handũ ndamenya andũ a Mũcatha mena gabara. Ndikatwarie, tũcokie thutha-inĩ kana njokerie. Ambe warie cia Mũcatha. Kenya njarie cia Alafu Mũcatha. ũke kĩu kĩngĩ. Njĩre andũ a Mũcatha kuma harĩa Mũcatha Primary nginya Kaiafa, nĩ njũĩ twĩna gabara kanini, tondũ contract ũrĩa tũratigĩte agĩthondeka, kana contractor witũ, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthondeka bara ĩyo, na nĩ okire akĩrĩma, tondũ nĩ bara iria irathondekwo nĩ kambuni ĩtagwo Sinohydro. But as you are aware, na Kamau, nĩ wega twarie matandũ, president nĩ akoretwo akiuga especially gũtikoretwo na mbeca, and he has not started any new project. Andũ a Gaciĩ bara yao nĩ tũrĩkĩtie, and we thank God ona kwĩna ũritũ ũcio wothe. Njĩre andũ a Mũcatha matũkirĩrĩrie kidogo. We have a conversation with that contractor, tondũ tũramwĩra nĩ atũhĩtĩirie first nĩ ũndũ wa kũheri kũrĩma bara, agĩcoka ona akĩmenya mbeca ti njiganu, agĩcoka akĩehera. No nĩ tũrarĩtie na nĩ tũraria na engine, nĩ tũrarĩtie na PS, na nĩ tũra nĩ njũĩ nĩ aretherwo mbeca, na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩcoka bara-inĩ ĩyo nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ amĩthondeka, na andũ acio matũkirĩrĩrie, tondũ bara ĩyo nĩ nene kuma o kũrĩa Nduota tũke nginya Gathanga, tũke nginya harĩa Kĩambĩa. Nĩ bara ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo nĩ mũcaina ũcio, na tondũ ĩna mũcaina, njĩre andũ aitũ a Mũcatha matũkirĩrĩrie kidogo, but we are working on it. Na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ haraihu contractor nĩ egũkorwo Bara ĩyo nĩ agĩcoka site. ndamĩona. Yes. Nĩ ndamĩona wega, nĩ kĩbara kĩariĩ. Kĩariĩ mũno tũrathondeka, kĩbara njega gĩtirĩ mũno. gĩekĩrwo rami. It is for the first time ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo rami, na nĩ njũĩ tondũ mbeca nĩcio tũretha kidogo, tweterere supplementary yũke. Nĩ njũĩ contractor ihinda rĩtarĩ haraihu, Ngai atũteithia, nĩ egũkorwo agĩcoka. Githĩ tiwe gũka nginya Gathanga? Niyo ĩroka nginya Gathanga. Nĩ bara nene mũno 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 Nĩguo, mũno. nĩ wega ũguo. Na waingĩrĩra Mũcatha ũriume, no umĩre nginya Kiambu Road. Bara ĩyo yũkĩte ĩkaumĩra harĩa Kaiaba, ĩrĩa yumĩte raini nginya Kiambu. So koguo ĩroka ĩcemanĩtie hau, ndũrabatara ũgĩthiĩ na Kiambu wĩ Mũcatha, ndũrabatara gũcoka nginya raini. Aca. Ũingĩragĩra hau ũkaumĩra. Ũkũingĩra bara ĩyo na Yes, ũkaumĩra Kiambu. ũgatũrĩkia ũguo. Haya, Na maendeleo magĩũka, nĩ kũrĩ thĩna ũcio, especially ma bara, nĩ kũrĩ mathĩna macio ma mbura, na again kwĩna mbura nene mũno thaa ici, koguo na tũkĩmũcuku magacoke bara ndĩthondekekaga kwĩna mbura. Koguo no nginya tweterere mbura mbura ĩkĩake. ĩkĩe ya mbecenie. Yes. Ĩ bũrũri mũrona atĩa? Bũrũri- Nĩ mũraũtwarithia Ũrĩa wega na kwagĩrĩire. kũringana na ũrĩa mwatwĩrĩire? Absolutely, I have a lot of faith, a lot, na ti ĩrĩa ĩtagwo kanini na President William Ruto, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩarĩrĩria from the day one, na nĩ wega mũndũ gũkorwo ena vision na kĩoneki harĩa ũrenda gũtwara andũ, tondũ president nĩ atwĩrire mũno. Ngwĩraga mwaka wa mbere twaingĩra 2022, mĩeri ya mbere 5 kwarĩ na mbara nene mũno. Cost of living yarĩ igũrũ, maguta marĩ igũrũ, betũrũ yarĩ igũrũ, mũtu warĩ 250, na president agĩtwĩra kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa pending bill, ũrĩa tũrageria nginya gũsolve even today. No ũgakora atĩ through that, tondũ president nĩ okire akiuga kĩoneki gĩakwa nĩ tweherie subsidies ya mũtu, tũhengere arĩmi fertilizer, mathiĩ makarĩme, mathiĩ makahande, na mahanda, that is the only way tũgũikũrũkia cost of living. And for sure, rĩu mũtu ũrĩa umaga 250 rĩ, ona gwitũ ũrauma nĩ ũrathiĩ wakora kwĩna mũtu wa 90, depending na mũtu ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩa. Na Ngai angĩtũteithia, mbura ĩkiura. Koguo that is one way. Number two yarĩ ũhoro wa Eurobond, nĩ ĩratũtengeretie mũno as a country economically. Ũgakora bũrũri nĩ ũra strain mũno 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 mũno, tondũ twĩna thirĩ, na president akiuga we have an international obligation. Nĩ twakuire thirĩ, nĩ woirwo nĩ ũrĩa woire, no nginya tũrĩhe, tondũ nani rĩrĩa ũrĩa nguoya ũrĩa ũgoka no nginya geka atĩa? Akarĩha. Nĩ thirikari ĩroya, ti president ũroya. Koguo Eurobond nayo nĩ ĩratũtengeretie mũno, na hĩndĩ ĩrĩa tũraninire pressure ya Eurobond nginya ndora ikinyĩte 160, our shilling is now performing very well. Na ũngĩrora nginya thĩinĩ wa international news, maraiga Kenya is one of the best performing countries iria ira economically iria irahota gwĩ redeem, tondũ president aigire tũngĩathire direction na twendaga gũthiĩ, twamũheaga pressure wongorere marũni twae wa mbere, no akiuga ca direction ĩyo twagera tũtikahota kumĩra, rekei twĩ strain hanini kidogo, rekei twĩ nyitanyitie mũthiori, na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa. Rĩu nĩ wanjĩtie kwĩna signs cia bũrũri witũ kũhona No andũ arĩa- economically. No andũ arĩa maramũhũra mheshimiwa marauga nĩ market forces citũmĩte Kwagĩre ti kĩo gĩa thirikari. Yeah. No, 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 andũ no arĩa amwe rĩrĩa tũigaga ithuĩ tũkiuga nĩ market forces, rĩrĩa tũigaga nĩ mbara cia nja rĩ, andũ maigaga karĩ o Kenya, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ tũigaga mũtu ũrahaica, tũkaiga kũrĩa tũgũraga irio okorwo nĩ mbara ya Ukraine na Russia, magatwĩra tondũ no Kenya tu kũrarwo, kana no Kenya nĩ Kenya, karĩ o Kenya kũratuĩka affected. So even if there are market forces, there is also intervention cia thirikari, tondũ the president has been keen akiuga, especially ũhoro wa import citũ, we really need to work on it. No ũngĩrora thĩinĩ wa strategy cia thirikari na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka, especially nginya ũhoro wa gũ promote local manufacturing, president has been adamant gũtindĩka ũhoro wa gũthondeka EPZs, ũhoro wa aggregation center, nginya gũthondeka mbeca, nginya ona kwĩna ũritũ ũcio, this is the direction we are going to invest in. Koguo ũgacoka ũgakora okorwo nĩ ũhoro wa fertilizer, ona mũkĩa wa market forces, tũngĩragire kũhanda na farmer fertilizer yumaga 7,000, rĩu ĩrauma 200,000 ma 2,500. So ũgakora atĩ interventions icio rĩ, nĩ iratũma ona kũrĩa na market forces rĩ, no ũrakora atĩrĩrĩ, as a government hena interventions ĩmĩkĩte. Hĩndĩ ĩyo nginya mbembe nĩ kũ-import tũra-importaga, tũragĩra mbembe Zambia na ndũngĩ import na Kenya shillings. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ tũra reduce a certain amount of pressure thĩinĩ wa dora, ĩgakorwo nĩ yatuĩka nĩ twatiga pressure nĩ yanjia gũikũrũka. Finance bill ĩrĩa yokire, tũkĩanjia kweheria ũhoro wa thimiti kũgĩra, tũkĩanjia gwĩkĩra taxes nginya ũhoro wa furnitures, ũgakora atĩrĩrĩ, out of that nĩ tũra reduce pressure ya demand ya dora. Koguo ũgakora nĩ ĩrathiĩ ĩkaga atĩa. Koguo ona kana kũrĩ na market forces, there is also interventions ya thirikari ĩrĩa ĩreka nĩgetha ĩhote kũ na those market forces. Ũrĩ kũgweta fertilizer maita maigana ũna, mheshimiwa. Ndiĩ kana kwanyu Kĩambaa nĩ mũrareheirwo fertilizer tĩri, fertilizer ĩna mũthanga, fertilizer ya mathara? Tũraugire atĩrĩrĩ, na nĩ I want to be clear, Kamau, na nĩ we told even the MPs arĩa angĩ, waheo wĩra nĩ president, ndũrĩ witũ, tondũ nĩ tũrateithania. Waheo wĩra, ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ kũruta. Kũruta. And we had issues nginya hĩndĩ andũ maroete signature nĩ against Mithika Linturi, na andũ arĩa maracainĩte nĩ kũmwĩra, it cannot be atĩ you have been given a position when we mũnene wa agriculture na nĩ gwatuĩka kwĩna fertilizer fake. The buck stops with you, tondũ rĩu interventions rĩu ti njĩra ũhoro wa mũrĩmi wa kũrĩa gwitũ athiĩte akahanda kaĩka kamwe na ndarĩ na mbeca, agacoka agathiĩ akagũra fertilizer na fertilizer nĩ fake, ena hope atĩ ahanda nĩ iga mbembe na thĩ, fertilizer ĩno ndoĩ nĩ fake, ũgakora mbembe irauma cia purple na orange. We must call a spade a spade. Hau hena mahĩtia manene mũno, and we are calling upon the government. Haha hatirĩ kwarĩrĩria kana nĩ witũ kana ti witũ, kĩboko kana mũcarisha, andũ arĩa othe matikĩte that responsibility ya kũnyanyasa mũrĩmi, andũ acio nĩmagwo kuoerwo ikinya inene mũno na ihiũ mũno rĩa watho, nĩgetha at least tũtingĩthaka na food security ya bũrũri, tondũ ũngĩthaka na food security nĩ kuga atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ warũo, tondũ andũ maga gĩa kũrĩa Nĩ mbara. nĩ maumĩra mbara, nĩ maumĩra nja kũrũa. Koguo nĩ tũrera president, and we are clear on this, andũ arĩa mothe makuĩte that responsibility, whether nĩ PS wa agriculture, whether nĩ minister, whether nĩ kambuni ĩretwo Ngandũĩ, the government must act on these people, nigetha tũtigagĩrĩre atĩ confidence ĩrĩa ĩna mũrĩmi na ĩrĩa tũhete mũrĩmi athiĩ agũra fertilizer NCPB, he has a clear mind. Haya. Onokorwo no gũtonga rĩ, andũ methe njĩra ingĩ cia gũtonga. Good, To thank nginya you. ũtonge na na kũhinyĩrĩria Na haya nĩ wega. mũthĩni. Mheshimiwa Kawanjiko Samuel Nginyo, CDF Youth Rep Limuru, nĩ akũgeithia. Ndagĩtheka. Na andũ ĩyo mũhakaine na Limuru. Koguo andũ a No Limuru no Mheshimiwa Kĩrago. maraikia ritho Kĩamba magakĩona Kawanjiko areka atĩa. Na Kĩrago engineer nake areka atĩa kũrĩa gwake. Koguo Samuel Nginyo anjĩra ngũgeithie. Nĩ ndagĩtheka. Ndĩrenda gũcokia Kĩamba, mheshimiwa, tondũ nĩ ngũiguĩte waugua ũhoro wa food program. Nĩ kũhe ciana irio. Tatheria hau wega, tondũ nĩ kũnjiguire kũrahingũrwo riko. Gwaku ũndũ ũyũ wa irio ũthiaga atĩa? Witũ wa primary school to tene, what you call NGCDF itũ kana mbeca citũ cia CDF ndũngĩrahotire gũ fund kana ndũngĩhota gũ fund food program. So koguo kĩrĩa tũreka, tũrekaga we were partnering na andũ metagwo Food for Education, na nĩyo koretwo ũkĩona Sakaja agĩka Nairobi, tũgaka modern kitchen itũ, nĩ twakĩte harĩa hegwĩtwo Karori Primary. So we are just about to furnish riko, na nĩgetha rĩu andũ aya matwethere donors. There are people who come from outside the country. Tũgeka budgeting mwaka mũgima, ndĩna ciana ngiri 20 something, tũkerana rĩu out of this budget, mũciari ekũrĩha mbeca cigana, na Food for Education ĩgũtwethera donor. Atũhe maybe another 4 or 5 years. So koguo we are in the process ya gwetherwo donor, nigetha nikio ũrathiĩ gũkara kũndũ kũingĩ mararĩha ciringi 15 per day. Na nĩ tũmetĩte, tũgeka research itũ nao, tũgeka, tũkarora gwitũ Kĩamba, and we are hopeful atĩ nĩ megũtũteithia when it comes to that. But ĩno ya high school nĩ program yanjĩrĩirio nĩ Ndĩndĩ kũrĩa Kĩharũ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na tũgĩthiĩ tũgĩthoma. He's doing a very good job, especially on an utilization ya CDF. Na tũgĩthiĩ, nĩ kwĩra ũmwe akĩhoyagwo kũrĩa kũngĩ na mũndũ, na mũndũ ndatongoragia hingo ciothe. Koguo twathire tũgĩthoma ũrĩa areka, na ũrĩa ekire nĩ atĩ oire bursary, nĩ kuoya bursary itũ yothe ya Kĩamba, tukanyita ciana citũ ciothe 8,000 cia Kĩamba constituency, tukamahe allocation. No tugacoka tugeta ma principals, tukamera nĩ tũiguithanie mbeca ici mũrarĩhia 18,000, ta tũtarĩriei, tondũ thirikari nĩ ĩrehete capitation, nĩ ĩrehete mbeca cia mabuku, nĩ ĩrehete mbeca cia development, nĩ cia kĩ mũretia? So tũgĩikara thĩ na ma principal maitũ, tũkĩoya karamu, mĩeri ta 3 o tũtaraga, tũkerana tũrenda irio ici, tũrenda ngũ ici, tũrenda mbembe ici, tũrenda mboco ici, tũgeka mathabu, tũgeka mathabu, tũkaiguithania, tũkorania thĩna nĩ kĩ, nĩgetha mũrĩhie mbeca ici rĩ, mwana arabatara kũrĩa. Na tũgĩta andũ a food for program, nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, mwana arĩa irio cigana ina day, gĩthora kĩrĩa thaburia ng'ima. Koguo hena portion ĩrĩa recommended ya Ministry of Health na Ministry of Education. So tũga calculate irio iria mwana ararĩa per day, per month, per term. Rĩu nĩgetha tũkoya mbeca cia bursary, tũkĩmera tondũ tũmũheaga bursary ya gũteithia irio, ti bithi tũrĩhaga, tondũ thirikari nĩ ĩrehete capitation. Koguo thiĩ ũgakora maũndũ marĩa mũbatiĩ gũkorwo nĩ laboratory nĩ kĩ, nĩ tũramwakĩra na CDF. Koguo tũkaiguithania mũtũhe mathĩna ma development nĩ tũkũruta, no nĩgetha cost ĩno mwehererie mũciari. So tweka mathabu macio, tukiguithania na tukimenya nĩ tukiruta milioni almost about 40 million, tukinengera mathukuru maitũ mothe ma day school. No tukiguithania we must also control this, nigetha mwarimũ ndakagĩe na misuse ya mbeca irĩkũ Ici. kana ndakagĩe na tamaa ya kaũndũ kangĩ, nigetha tũ control nginya bithi ĩrĩa mwana egwĩka atĩa, Kũrĩha. mwana ĩrĩa ekũrĩha. Rĩu koguo arĩha 18,000, tũgĩka mathabu ithuĩ tũrarĩha 16,000. Tũkama nĩ twarĩha, no tũtigũkũne mbeca i cash, twerana tũgwĩka 1 2 3 4 5, na nigetha na okorwo nĩ arimũ arĩa mũrĩhaga a BOM, tũkamateithia kuongerera arimũ through Teacher Service Commission. Tukageria kwe tukigeria kweheria rĩu cost icio nyingĩ iria itũmaga ikorwo ĩ burden, nigetha rĩu mũciari akarĩha ngiri cigana? 2. 2 per term. Na tũgĩtana kĩharo na tũkĩrana na aciari, nigetha program ĩno itũ ĩ succeed, no nginya at the beginning of the term no nginya ũrĩhe ngiri cigana? 2,000. Na othe makiuga, ngĩmoria kana nĩ mekũremwo, manjĩrĩre haha makĩnja ũtingĩremwo nĩ kũrĩha ngiri cigana? 2,000 itingĩaga. Itikũrema, tondũ ona weka mathabu ma 2,000 rĩ, ũrokora kĩ maybe probably in a month mũciari ũcio arendwo ngiri ciringi 600 or so, mbeca nini mũno. Koguo nĩ ekũhota kũ work out mathabu macio even on a day basis, nĩ kũhota kũmenya ndabatara ciringi 15 nĩgetha mwana aikare kĩ. Na tondũ tũkoretwo na ciana nyingĩ iria uma class 8 karemwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ one wĩtio 18,000, wĩtio uniform, wĩtio kĩ, cost ĩgoka almost 30,000. Mũciari ũrĩa twĩ nake rĩngĩ akaremwo nĩ kũrĩha mbeca irĩkũ? Icio. Mwana akorĩra hau gatagatĩ. Na rĩu koguo tũkĩrana thukuru tũtikarĩ nginya wa form 1 ũrĩa ũraingĩra nĩ ngiri cigana. So na it has been very helpful Haya. nginya gũtigĩra atĩ ciana citũ nĩ cieka atĩ nĩ ciahota kũingĩra mathukuru. Irio ici mũrahe ciana nĩ irio cia mũthemba ũrĩkũ? Nĩ Irio icio, obvious, thukuru tũgĩthoma nayo gĩthoma twarĩ ya gĩtheri, twarĩ ya mboco, that is gĩtheri, hena ngima na hena mũcere. So most rĩu citũ irio twĩkĩraga he gĩtheri na hena mũcere. Thikũ 3 makarĩa gĩtheri, thikũ 3 makarĩa mũcere, na mararĩa nginya Saturday. Tene mararĩa up to Friday. So now mwana ona athiĩ thukuru Saturday, nĩ kwĩna ũkora irio. Nĩ ũkora irio. Na tũraria ũhoro wa mwana wa secondary. Wa secondary. Tondũ Wa day school, wa primary bado. Primary bado. Yes. Natharĩ acio nĩ a governor. Ah, natharĩ acio nĩ wĩra wa governor. Yes. TVET cirathiĩ atĩa? TVET ya gwitũ nĩ tũng'ang'anĩte nayo, na no wega no wandirikanie nĩgetha tũcokerie andũ acio. Nĩ advertisirwo na ĩkĩawardwo, no hakĩgĩa na ga problem ka ũrĩa wa andĩtwo the pricing. President akiuga no nginya bei icio cicoke thĩ kidogo, tondũ nĩ TVET nyingĩ irakwo. So they have been negotiating, na twaria na PS, twarĩtie nake last week, nĩ tũraka TVET itũ ya mbere wa Ngunyo. Tũtirĩ TVET Kĩamba. Na nĩkĩo ndaingĩra, rĩrĩa ndaingĩrire wĩra ũrĩa mũnene ndarutaga nĩ wa gũthomithia andũ short courses, tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka, tũtirĩ na TVET itũ. So I'm really pushing, and I thank God twĩna mbeca ciringi almost million mĩrongo, around 70 million cia gwaka TVET iria tũraka harĩa Ndenderũ na hau handũ hetagwo Wangunyo, and I'm certain gũgĩkinya mweri wa May Mid May contractor nĩ egũkorwo anjĩtie wĩra wa gwaka TVET ĩyo. On the same note, president nĩ atũheire mirioni 200 cia gwaka KMTC. It has been awarded any time now. Nĩ megũkorwo Ĩgwakwo magĩka ha? ĩrakwo KMTC? Karori. Oh, KMTC Karori. Karori, okay. Karori, tondũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrakoretwo ĩrathomithagia andũ ũhoro wa community health, ndũngĩrekire any nursing or any clinical job. Rĩu nĩ tũrenda kũmĩ expand nĩgetha ĩkorwo ĩ nene, tũthondeke ĩna floor ya ngwĩciria kĩndũ floor inya, ithano kwambata na igũrũ, very serious building, na nĩgetha rĩu tũhote ku accommodate ciana citũ ciothe cia Karori iria irenda gwĩka nursing, iria irenda gwĩka community health, mawĩra mothe ma thibitarĩ rĩu marĩthomagĩra hau, tondũ nĩ ũkorwo ĩna ĩ nene, na nĩgetha at least tũma reduce even cost ya transportation, tondũ rĩngĩ mũciari mwana uma form 4 kũmwĩra mũciari onage 500 ma transport every day nĩ iratuĩka a challenge. Koguo twaka TVET mũkĩra ũrĩa ũngĩ Ndenderũ, nĩ handũ ũngiuma Karũri ũthiĩ Ndenderũ magũrũ, ũthome na ũcoke. Twaka KMTC Karũri, nĩ ũkuma gaciĩ magũrũ ũke ũthome KMTC, ũrĩkie kĩrathi na ũĩke atĩa? Na ũinũke. Na ũinũke. Ũgĩetha mũtũrĩre nĩgetha wagĩrĩre. Andũ mageragĩra challenges. Ĩgwakwo harĩa he Karori Health Center? Karori Health Center. Hau he mũgũnda, niho hena mũgũnda wa KMTC. Tũrakoragwo tũkĩaria na county na nĩ maĩtĩkĩrire na magĩtũrekereria mũgũnda ũcio. Rĩu koguo nĩ gwaka tũraka. In the next maybe 10 year, maybe 10 days we are starting the ground breaking. Ũraria ũhoro wa kũndũ njũĩ rĩu koguo. Wega biũ, hĩndĩ ndamenya kũu nĩ ũkũĩ. Ndeto ici ciranyingĩra wega mũno, mheshimiwa. Nĩ irakũingĩra na Kĩbathi nĩ tũraka thukuru njega mũno. Actually, we are trying to modernize Kĩbathi Primary. We are also trying to modernize Moya, nĩ tũmĩkĩrĩire budget ya about 10 million. Tũraka irathi ithano cia ngoroba with a foundation ya kwambata na igũrũ, tondũ gwitũ gũtirĩ mĩgũnda. Ũngĩrora hau, no nĩ njũĩ nĩ ũĩ hau mũno, kairia kau nĩ ũkoĩ mũno. Hau nĩho twetaga kĩharo gĩa Kamunyonge Kĩbathi ĩtanoka na hakĩgĩa na land grabbing kidogo, no rĩu kapat karĩa gatigĩtio ga thukuru na ndigwĩciria no ikinye ĩka ĩmwe. So rĩu warora expansion na ciana iria twĩ nacio, we must start thinking now towards the ngoroba. future, gwaka ngoroba, tondũ tũtirĩ na mĩgũnda. Ndaigua tarĩu wa ndĩrarĩra president nĩ thoko, tũtirĩ mũgũnda wa thoko ũrorete Rwaka ũrĩa ĩhana na ĩgĩtinangio, tondũ warĩ mũgũnda mũnene no gũtiatigirwo public amenities. And sometimes andũ aitũ nĩ wega tũgaciraga ũguo, tũkarora mũno. Niĩ gũngĩnjĩtia mũgũnda wa public within Kiambaa constituency, I don't have wa gwaka thoko, wa gwaka nginya housing ici cirakwo. Ndĩrakĩrĩrĩra president ũtukũ na mũthenya ngamwe kĩngũrĩre ĩka ĩmwe ĩ gũtikanatuĩke Kabete nĩ gwakwo, Kiambu nĩ gwakwo housing, Limuru nĩ gwakwo housing, niĩ no nĩ ndaga mũgũnda ũngĩka atĩa? Ũngĩakwo. Ingĩakwo atĩ Kiambaa gũtirĩ handũ hena housing, na rĩu ugire nĩ niĩ irigithathi rĩa UDA. Rĩu ndĩrera president rĩu haha no nginya ũnjiguĩre tha, ũngũrĩre mũgũnda onokorwo no ĩka ĩmwe, ũnjakĩre No- nyũmba no cia no housing. atĩrĩrĩ, kũrĩa kũngĩ gũkĩrutwo mĩgũnda ya mũingĩ rĩ, Kĩambaa yatigĩirwo. That is the problem, tondũ ũngĩrora rĩu rwaka ĩkĩgayanio rĩ, gũtirĩ tiga harĩa Slaughter harĩa twakĩte borithi, na nĩho governor arathire araka level 3 hospital. We don't have any other public land. Na ũngĩrora mũgũnda ũcio wothe warĩ mũnene mũno, woka banana yothe tiga haha ha DCC harĩ mũgũnda wa ĩka 5 peke yake. Ũcio nĩguo ũrakwo igoti, nĩguo CDF ĩrĩ, nĩho DCC ĩrĩ, nĩho Shifo marĩ, nĩho thibitarĩ ĩrĩ, nĩho borithi ĩrĩ. We don't have land, gũtirĩ mũgũnda ona mũnini twĩ naguo. Rĩu ũgakora atĩ either andũ nĩ magrabire mĩgũnda at that particular time yothe ya mũingĩ, tondũ ũngĩrora nginya rĩu kuma hau ũke Mũcatha gũtirĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ĩ mũgũnda ũgakora atĩ hena ĩka 5, ona thukuru iria cio cina tũmĩgũnda tũnini mũno mũno, ũgakora atĩ ona nĩ less than an acre, ona imwe ibatiĩ kũhingwo. Tũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na majority leader harĩa Ndenderu, tũgĩũka Ndenderu Primary, warora mũgũnda wa Ndenderu Primary na Ndenderu Secondary, angĩnjĩra ĩno ĩbatiĩ kũhingwo tondũ haha mũtirĩ nginya na mũgũnda wa ciana gũthaka. Ngĩmwĩra rĩu haha ũngĩthaka na ithuĩ, rĩu kaba tũikare na gatirũ gaka, ciana igathakagĩra haha, Ngai no arĩtũteithia. No rĩu ũgakora we have those challenges cia mĩgũnda, and maybe Ngai nĩ egũteithia we be able to address them, no tũtirĩ na mĩgũnda no tũgũrire. Haya, good. Nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa harambĩ. Nĩ harambĩ yake ĩno ndaigua ũgĩta Sakaja? Hena andũ maranjethete mũno, mweri 7 wa July, andũ a gwĩtwo kanitha wa Worldwide, na maranjĩra mena harambĩ nene mũno kũrĩa Banana. Ndĩrakĩmera nĩ ngũmethera ageni igana ũna, tondũ tũrutaga wĩra ũguo ithuothe makanitha, tondũ tũrarĩ kanitha cigana, tũthiũnyitanagia nginya na kanitha ĩ harĩa tũkũhota, tondũ tugaga wĩra wa Ngai no nginya tũkĩrute in always, tũkĩruta wa mũingĩ tũgagĩetha namna ya gũgĩteithia andũ kana na kanitha citũ cikĩanjie kwĩyũkĩrĩrio nacio kidogo kidogo. So koguo nĩ twĩte, nĩ manjĩtĩte harambĩ ĩyo mweri 7, na ngĩmera nĩ ngagĩũka, na ngĩmera nĩ ngũmethera Ageni igana ũna, tondũ mena target ya kũ raise about, I think, 15 or so million make kanitha ciao. Nĩ kanitha ta igĩrĩ ũguo cina mathĩna. Ngĩmera manyitithanie, twĩke harambĩ ĩmwe, tũgerie kũma assist nĩgetha at least nao mahote kwĩyũkĩrĩria. Koguo nĩyo harambĩ ĩyo twĩnayo hĩndĩ ĩyo, ti atĩ nĩ ya mũingĩ or anything, nĩ kanitha cinjĩtĩte. Ngakiuga nani nĩ ngũgĩetha ageni aigana ũna magagĩũka manyitĩre, tondũ nani no ngĩthiaga kwene. Nĩ ngwĩragwo ũguo nĩ kũnyitanĩra ũngĩkangora ũngorende. Ta rĩu Sunday ĩno nĩ njĩtĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Oscar Sudi na harambĩ, ti atĩ ndĩrathiĩ ndikwenda, nĩgetha nani rĩrĩa ngamwĩta rĩ, Nĩ agoka. Nĩ agoka nĩgetha andeithie tũkue mũgogo tũkĩrie mwena ũrĩkũ. Ũguo nĩguo andũ manyitanagĩra nginya mbunge. Haya, wĩtĩtwo nĩ Oscar, ũgathiĩ kwa Oscar Sudi? Ngathi kwa Oscar Sudi. Njiguaga agĩtwo engineer. Etagwo engineer, nĩ mũkarabati. Kukarabati maneno. Mũkarabati athira hĩndĩ gĩakamwĩra hĩndĩ nĩ kũratuĩkaga ũhoro wa andũ arĩa mena degree or something, akaiga ithuĩ tũtarĩ degree rĩ, ithuĩ aingĩ rĩu inyuĩ tũngĩgatuĩka ithuĩ tũtarĩ degree tũgĩta president witũ, na inyuĩ mwĩna madigiri mũgĩe wanja no tũkamũhota. So he's a very good friend of mine. Koguo nĩ anjĩtĩte, etagwo mũkarabati na nĩ ageretie. Ũngĩthoma history ya mũthuri ũcio, ona agĩtagwo engineer, ndetagwo engineer atĩ tondũ o ũguo. Aca. Nĩ harĩa umĩte na Ngai akamũkinyia harĩa arĩ ona atarĩ na mathomo maingĩ, and now he is a national leader. Koguo nĩkĩo ĩtaga ona ithuĩ tũmwĩtaga ona tiwe Mũkarabati. nĩkĩo tũmwĩtaga Aya, mũkarabati. Tũrorete kũrĩkĩrĩria. Ũhoro wa andũ akũrũ gwaku Kĩambaa, arĩa vulnerable, andũ arĩa me mawathe, mũrameciria atĩa? Andũ acio thirikari nĩ ĩranjiria new program. Actually, tondũ nĩ tũrakorirwo tũracoka last year, nĩ maroirwo rĩngĩ, nĩ tũracokire rĩngĩ tũrahoya andũ arĩa mena a PWD, andũ arĩa mena mawathe, andũ arĩa akũrũ makinyĩtie mĩaka 70 and above. Na program ya thirikari nĩ atĩ nĩ maroire andũ ngwĩciria I can't remember the actual numbers, no nĩ tũrongereire andũ aingĩ mũno, na thirikari ĩraiga ĩracenjia model ya payment ya andũ arĩa othe akũrũ, tondũ tene mũndũ arathiaga bengi na gĩbandĩ nĩgetha wa access that kind of money, no rĩu thirikari nĩ ĩra digitizire ũhoro wa mĩrĩhĩre ya andũ acio na andũ arĩa othe nginya mena PWD, atĩ ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ bengi rĩu. Na thirikari ĩraiga before you even pay the civil servants every month, kĩambĩrĩria tũrĩambaga kũrĩha andũ arĩa vulnerable, na maratuĩka marĩtũmagĩrwo mbeca ciao thimũ-inĩ. So it's a digitized program, na nĩ ndĩrona nĩ ĩkũruta wĩra, nĩ ĩgũtũteithia nĩgetha rĩu mũciari onokorwo ariuma kũndũ gwĩtagwo Gatonoke othe wĩ nginya banana ku access 2000, by the time aracoka already ciringi 500 nĩ hũthĩku na fare na kĩrĩa arĩire and all that. No rĩu angĩcionera hake nyũmba, aigue nĩ ciaingĩraga thimũ-inĩ, magana macio matano nĩ ngiri icio igĩrĩ nĩ ekũhota gwĩbanga nacio mweri mũgima, na akahota kuona kĩrĩa ekũrĩa na gwĩbanga, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno vulnerable thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo it is a program that is ongoing. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrageria gwetha another way ya kũmateithia. Twĩna program tũgũkorwo tũgĩka May ya andũ acio akũrũ. Nĩ no kũmate tũtirĩ na CDF, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩ ũngĩmekĩra, tondũ tũkorwo na security na education. Those two issues nĩcio tũtigĩirwo nĩ national government, no rĩu ithuĩ majority, tondũ gĩthomo gitũ gĩtikoretwo gĩ sawa, tũgĩcoka andũ aingĩ macokete gĩthomo-inĩ kũ make sure that nĩ tuongerera irathi, nĩ twathondeka irathi, irathi nĩ ciatuĩka habitable. Ũhoro wa security, twĩna okorwo nĩ gwaka polling stations, maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo no gaka gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, no ndĩrageria, twĩna donors tũranyitanĩra nao, and we might be having a program in May o ya kũma reward tu andũ acio akũrũ Haya, good. na Rĩu rĩ, kũmethera Mheshimiwa- kaũndũ. Nĩguo, thengiũ mheshimiwa. Ndagĩka 2 ũkiuga ũhoro, agĩkũhe na ũndũ itanakũũria, ũngĩenda kwĩra andũ aitũ a Kĩambaa, na ũkĩhũthĩra ndagĩka icio 2 gũkĩmera kaũndũ. Asante. Ndĩmacokerie ngatho mũno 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 andũ aitũ kũrĩa gwitũ Kĩamba. Ndĩmere nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ rĩngĩ gũtuĩka mũmbunge wao, na njuge maũndũ macio mothe twagweta nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra, ũhoro wa thoko, ũhoro wa KMTC, ũhoro wa TVET, ũhoro wa mathukuru, gũtigĩra nĩ twathondeka mathukuru maitũ. Njĩre andũ a kũrĩa gwitũ Ndenderũ, kũrĩa gwitũ Karura, kũrĩa gwitũ Gaciĩ, everywhere, ndĩmere nĩ tũramenya twĩna thĩna wa flooding, na nĩ tũrageria gũtindĩka gavana, tondũ wĩra ũcio nĩ devolved, majority nĩo mena instruments iria cingĩtũteithia, especially kũrĩa taruka he handũ hetagwo Kanungu nĩ kũihũra maĩ, especially mwena wa Gaciĩ. But we are also pushing the governor at least, tondũ nĩ na no nĩ ũndũ wĩkuo Kiambu yothe, to Kiamba peke yake. So rĩu ũgakora andũ arĩa nini Instruments iria nini menacio itirahota gũ cover the whole of Kiambu County, but nĩ tũramũ-push mũno nĩgetha atigĩrĩre at least nĩ ahota gũtũninĩra drainage icio, nĩ atũhingũrĩra drainage, na nĩgetha ũhoro wa flooding ũhote gũthira na mbere. Ndĩmenya tũgũthiĩ na mbere tũkũrutithania wĩra kuma next week, Monday, Tuesday, Wednesday ngakorwo Kĩamba tũkĩheana bursary cia boarding. Nĩ tũratangathĩte na andũ maroka maroya, koguo tũgakorwo tũkĩheana bursaries kuma Monday kũrĩa Gaciĩ na Ndenderũ, na Tuesday tũgakorwo kũndũ gwĩtwo Mũcatha na Kawaida, then Wednesday tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Karũri. Tũgũkorwo tũkĩheana rĩu, twĩtĩte andũ nĩgetha tũmahe bursary ciao, ciana igĩcoka cukuru form 2 mone bursaries kana makorwo mahũthĩirio mũrigo wa school fees. Koguo nĩkĩo twamĩtaimithirie hau, na nĩgetha arĩa nao me tertiary na boarding makorwo tũgĩka third term, tondũ hau nĩho makorwo maritũhĩirwo nĩ mũrigo, nĩgetha tũke tũtindĩkĩte ũguo. Asante. Ndĩrenda Asante Njoroge, sana. ndĩrenda Njoroge wa Gĩthĩnji oke akũgeithie. Ah, na akũrio kĩũria, tondũ Njoroge nĩ agĩrĩte mũno thikũ ici. Ndĩrenda oke o haha akũgeithie. Agĩra nĩkĩ? Njoroge agĩrĩte mũno nĩ tondũ twĩna wathi mwerũ. Na wangora wongagĩrĩrwo. Rĩu wathi mwerũ rĩ, ũrehete Njoroge wega mũno. Mũthuri mũrata wakwa mũno. Nĩ njũĩ mumĩte nake haraihu. Tumĩte nake kũraihu mũno. Reke tũmũhe gĩtĩo kĩu oke akũgeithie, na ndangĩaga o kaũndũ angĩkũrika na akwĩre. Na agĩũkaga njĩre mwĩroreri atĩ bũrũri nĩ mwarahu. Bũrũri nĩ mwarahu ũyũ, ndĩrona mbica nyingĩ mũno igĩtũmwo na video cia bypass cia Thika Super Highway, ũrĩa kũiyũire maĩ ũguo. Arĩa tũratwarithia ngari, twĩmenyerere, arĩa tũrathiĩ na magũrũ twĩmenyerere, arĩa twĩna nduthi twĩmenyerere, bũrũri nĩ mwarahu. Absolutely. Njoroge, nĩ wakuhĩrĩria. Ndakuhĩrĩria, mheshimiwa. Kwana atia, mheshimiwa? Ndina mũru Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes, good Asante to see sana. you. Asante. Good to Rĩu see rĩ, you. ndĩna ciũria igĩrĩ ko tondũ gwaku nĩ ndĩkũĩ wega mũno. He handũ harĩ na kĩara kuma harĩa power ũkĩringa ũguo thiĩ Gacarage, kĩara kĩu ndonire ta kĩrenda kweherio kana? Tũgĩaka bara ya kuma Gaciĩ nginya Gacarage rĩ, kĩara kĩu nĩ ta kĩeherete, no rĩu nĩ njũĩ county nao no ĩracukuma, tondũ ũcio nĩ wĩra wa county. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gwaka bara, na bara ya national government tũgĩtindĩka na ũngĩmenya nĩ ya tũrĩmaga mũno tondũ yakĩrĩ njũru, no at least rĩu ĩrami. Haya, Ona ũngĩenda, ona ũtekwenda gũthumbũka, ũgerere Gaciĩ ũriumĩra Gacarage kana umĩre Ndende. Haya, ĩrĩa ya Gaciĩ power rĩ, kwambata nginya Karura rĩ, nĩ yarĩkire? Ĩyo nĩ ndĩku kabisa. Twĩkĩrĩte bumps iria citigarĩte no kũmakwo kũgũciria, na drainage nĩcio irathiĩ na mbere rĩu makĩrĩkagĩrĩria partly kũrĩa gũtarĩ na drainage. Rĩu ndakĩigua barabara ĩyo, na nĩ wega kwaria ici ciĩho, twarie rĩ ũrĩa kũrĩ matinga nĩ marehagwo macoka makeherio nĩ ũndũ wa ũteti wa Kĩamba. Bara ĩyo thĩna ũrĩa tũreheire, yakinyire handũ ngĩhoya kura 2022, ngĩra andũ a Gaciĩ niĩ nĩ ndamwerewa biũ, nĩ mũĩ thirikari twerirwo mwaga gũcagũra mũndũ fulani mũtikona bara. No ndamwacua William agĩkaingĩra gĩtĩ, ndigeka campaign na bara ĩno rĩngĩ. And I really want to appreciate the president, ona gũtarĩ kũndũ kũngĩ gwakirwo rami, bara ya mbere gwakwo aingĩra gĩtĩ yarĩ ĩyo ya Gaciĩ kumĩra Karura na all the way to Gacarage. Na njĩre andũ acio no the same contractor ũrĩa ũraka bara itũ ya kuma rĩu hau haretwo Mũcatha Primary nginya Kaiafa, na kuma Duota nginya Gathanga nginya Kĩambĩa. Njĩre andũ aitũ makirĩrĩrie kidogo, o development igĩũka gũtiagaga mathĩna ma mũthemba ũcio, no makorwo me patient, and I understand them, mathĩna marĩa maragerera, especially andũ a Mũcatha. Ndamenya ruo rũrĩa maragerera rwa bara ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtobara. Kĩa mũico, ndingĩkũra ndĩ mwanake mũnini nĩ njerete mathako. He timu ĩtagwo Gaciĩ Bombers, no ĩtũire na anake a mũbira mũramarorera magĩka atĩa, meke atĩa? Hau twĩna challenge. Karũri Thanda, Gaciĩ Bombers, icio ciothe ciĩ gwakwa. Igwakwa ciothe. Na nĩ actually ndanjia tournament yakwa mweri wa May kidogo, nigetha ndĩmĩthake othe wetu August, nigetha tugerie ku-engage anake anini. No rĩu he handũ tũrakire amendment ya watho wa NGCDF, then tũrarĩ na kĩgĩna kidogo around 2 or 3 million annually cia CDF iria tũrathakithagia tournaments, no nĩ ireheririo, mbeca icio nĩ ireheririo, na kũrerwo twĩkĩre ICT hub, nyamũ cia gũthondeka computers cianake gũthoma gwetha mawĩra ma nanja harĩa thirikari iretha mawĩra, andũ makarutĩra computer-inĩ na all that. Koguo ndĩmere rĩu it is a big challenge, no nĩ njũĩ na ithuĩ rĩu as an individual nĩ tũkũgeria the way we can thĩinĩ wa Ministry of Sports tũgetha kĩgĩna gĩa gũ support tournament icio, kũthomithia malefas maitũ kidogo, nĩgetha anake aitũ na airĩtu aitũ matuĩke engaged kidogo na football. Ĩ tondũ rĩu mũndũ aga tweragwo Ũngĩkorwo wĩ idle mũno nĩguo mũndũ aingĩraga maũndũ maya mangĩ, no tũngĩhota gũ create activities ya kũ engage andũ anini, probably tũkũ minimize idleness na tũ minimize waganu ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Fair enough. Niĩ Kamau nĩ ndarĩkia. Niĩ ndĩrenda gũcokeria na mũndũ ũgwĩtwo Bernard Mwega ithaa rĩrĩa thaa 2 ũguo na nuthu, tondũ gĩkĩ nĩ kiumia thĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa immunization kana njanjo. Nĩguo. Yes. Tũcokerie mheshimiwa Kawanjikũ ngatho. Thengi Asante mũno, sana. mheshimiwa. Thank you so much. Tondũ wa gũka na gwĩtĩkĩra kũrio ciũria. Ngatho cia mwanya. Na Njoroge, ndiũ kana nĩwamenya kĩrĩa gĩatũma ngwĩte? Aca. Ndũnamenya? Njĩra. Akĩrĩ ũrahũrĩire mũheci thimũ itangĩgĩkama na thara we ti kagoko kuma.